Kyoria ole mwa unyendete Aria matoire Raithima ne mamakira Wera maiguira kuma ya githima kiu Gambere siba Tondu ni kwari kwandike Tene ukagea thuna nyumba yanda Oye bili siba Oira igithima kyoria ole mwa unyendete Bili siba Igithima kyoria ole mwa unyendete Hallelujah. Atende Jesu witu Waigira leo kwenye mae Maria kumuhenda kanyota ori ori Bara-ine yake kulitharuka gĩthima Cia mae mega mae marĩ na ũruge Bili Siba Ũira igĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili Siba Rai igĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Wapi Ruka, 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 ruka. Buena vigere kwa Yesu. Twende, twende, twende. Wapi sango na vigere kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Cheki Agnes ni mkulima. Ede namorata utana yake. Oye na kende ajoe aitamoi ya takedo kya kegoro nikamotiga kinyago imade ya takedo kya kegoro oye na kende kera ile zakayo kwero meya takedo kya kule dhabu na kule fedha Aiye wende donire jira ya moyo na kero kemore kiega nikamotiga kinyago imade Oye na kionde keria dhabu na kule fedha Wapi duru Ere umejete atasakayo Ate wekedo kera wekode Kore wena kyo ena bonyaka Kore wekeiro Oiga imatuini Ate kedo kera kegolo Ena kyo nekeria ile zakayo Kwero meya nekedo kiega Kore dhabu na kore fedha Ate kedo kera kegolo Ena kyo nekeria ile zakayo Kwero meya nekedo kiega Kore dhabu na kore fedha Ere kweduma Nyona gotheri Imathina moka nyona gomiago Iketigĩra imakania cia thĩ Itanionaga no ta mwaki Ate kedo kera kegolo Nakĩo nĩ kĩrĩa ire zakayo Kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ate kedo kera kegolo Nakĩo nĩ kĩrĩa ire zakayo Kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ndĩrire kamahiga maine Nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ Nĩkũmenya wega tiga nĩwe Mũtũrĩre wakwa ngĩtaria Ndĩrire kamahiga maine Kaĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ Nĩkũmenya wega tiga nĩwe Mũtũrĩre wakwa ngĩtaria Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nĩgũkena Oye na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga
ugikene ina kugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matanano ĩndĩ mandĩkĩte manene ĩndĩ manene maũndũ matarĩ gano Bwana nĩ mũnene mandĩkĩte manene ĩndĩ manene maũndũ matarĩ mono Bwana nĩ mũnene ndigũkena ina kugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga ndigũkena ina kugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga Bisangwe na vigeregere Hallelujah. Ngoja uhoro wa wendo Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugo nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua nĩ tondũ wa mũhonokia mũndũ akue gĩkĩ ũgerekania nakĩ wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Shangilia Bwana. Haya, cheza we. Ndikorwo niwe ũgĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake kuira na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩho rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩho rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ ĩgeithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce ĩgeithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ rĩu tũtĩraga ndĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ĩgeithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ ũmwĩre nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Wapisha kwena vigeregere kwa Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikagia mekwe yake Kaurutano agasirurumĩria ma ruru mĩkura ya mbembe onama tarame mwaki coka cia Ngai wakwa ikone ĩjaga motoro wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo nĩ thũcia ĩoyaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma motoro wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo nĩ thũcia ĩoyaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Haya. Adora deni lewemu Mareria na niwe umakageria Tawa umurugu njira ya kude Inyaneru niwe goya na megiri Tanajana Ohoti niwe nikakonino Nezosia Maoyaga maguruma Kwa ianya katanya otadoriga Ya mogoma
mosia wera magoroma Faienya katakata doriga amoga Weza cheza muziki wa Yesu. Cheza. Cheza. Haya. Haya. Cheza Yesu twende. Cheza Wapili Takotoma enezena ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha takotoma enezena ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama Niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisa Mwokozi atani kwake Yesu nasimama. Niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama. Wapi shangwe na vigelegele? Haya. Rukia Bwana. Nikitwa hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hallelujah. Cheza wewe. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni mwega Atwendete o Yaimire Guru Ageuka guku Yadeshiro ni andu Na ni amerirwo Akiuragwo ni undu wa niĩ nawe Kai Ndiye kae Jesu ni mwega Atwendete o Oimire iguru Ageuka guku Niathecirwo ni andu Na niathĩnirio Akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe baba. Ukere mwega atia. Adeinyue tuekai Adeso tene Ado
rathime andũ ake gĩtarĩ umũrĩ muoyo ĩna mwendete na ningĩ mwakuwe wapi shangwe na vigelegele. Cheza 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 cheza. Inua Yesu inua, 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 inua Yesu inua. Wapi shangwe na vigelegele. Amen. Cheza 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 cheza. 1, 2, 3. Say neighbor. One, two, three. Emmanuel ngai wa hakuhe na ithuĩ mũkũya kidare ndarĩa hotwo ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũrete gũtuĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyarĩire we mũrata ũtarĩ ndũna waga gĩtĩ-inĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wapi nduru Nema Emmanueli. Erikoria we iyo nogete nĩgweterera kayũngĩ kĩmweterera gũkĩra Sara Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe nwarĩkũrarũrĩra mĩtheko onawe kũrakĩria ngemi cia rũciinĩ nĩtũine mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega nĩtũine mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega nĩkwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakenia ngoro yakwa ĩgatuma haleluya ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia haleluya wendo gũtũma mũndũ akue ingĩũgerekania nakĩ wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia 1, 2, 3, sing Jesus wapi shangwe na vigelegele shangwe na vigelegele wapi shangwe na vigelegele haleluya wapi shangwe na vigelegele haleluya Mono cia njohi
Necio torera itire na hinya. Na itire no hoti. Igoro ria na kiaito. Ona iretu aitu. Amen, amen, amen. Jina la Bwana litukuzwe. Ni hinda ringi riega ria guthikiriria kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Ate sioboke sioboke. Imana sioboke. Hallelujah. Amen. Karaja ni atutunyire mic. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naamini Mungu wetu ni mwema na ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mema. Tunatangaza likifo Jesus. Likifo Jesus. Itora renere ya Ngai motora muoyo. Jina la Bwana liheshimiwe. Amen. Mungu wetu ni mwema. Amen. Na ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu ana mipango miema. Juu ya vijana wetu, juu ya wasichana wetu, juu ya wazee wetu, na hata pia juu ya mji huu wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ana mipango iliyo miema. Na anatukusudia yaliyo mema na yaliyo mazuri. Jina la Bwana liheshimiwe. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Na ninajua Mungu wetu ndiposa tumsimamishe mtumishi wa Bwana. Our mom Rachel Wakuria yuko pamoja nasi. Ndiposa tumkaribishe atupe neno la Mungu wetu. Na ninajua tutabarikiwa na Mungu na atatutende yaliyo mema. Jina la Bwana liheshimiwe. Haya, inamisha uso wako kwa moja tuombe. Wewe uliye na kofia, ni vyema kumheshimu Mungu wetu. Ni vyema kuheshimu madhabahu. Hivyo kubali kuivua ili tuombe zote kwa pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Ninapomkaribisha mtumishi wa Bwana Pastor Lucy aje aombe, ni kwa sababu ya neno, na ninajua atabarikiwa na Mungu wetu na Mungu wetu atamtenda mambo mazuri. Hallelujah. 1 2 check sound check. Hallelujah. Hallelujah. Twetekie Ngai tuhoe. Tuoka mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩama, tũgĩkwĩnyiheria na tũgĩgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũmwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, wĩ kĩhoti, we kĩhoti wa maũndũ mothe. Thengio nĩ kũrekereria hinya waku thĩinĩ wa rwĩmbo. Thengio nĩ kĩrĩa wohora nĩ rwĩmbo rũu warekereria Mwathani. Twakwambararia twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa. Nĩ thengio nĩ tondũ we ũrĩaga kĩgoco na nĩ twakũhe o kũringana na ũrĩa wendi waku uma. Roho Mũtheru arĩaga mahoya na nĩ tũmũheire o kũringana na wendi waku Ngai. Na ithuĩ ihinda ritũ nĩ rĩakinya awa mũthingu, ũtũhe kĩrĩa tũrĩaga na nĩkĩo kiugo gĩaku Mũthamaki. Twambararia rĩtwa rĩaku twarĩkumia na twarĩtĩĩa. Twakwĩra we nĩwe mũtheru mũthingu mũigua-tha mwĩhokeku. Awa mũthingu twarĩra metha nĩ tondũ nĩ yaku, ũmĩaraga ũkĩmenyaga arĩa marĩho Mwathani. Rekereria hinya wa kiugo gĩaku Ngai, ũrĩa ũtuangaga macoki mothe ma ndaimono. Rekereria ũhoti wa kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndakineana mwaria wa kiugo gĩaku, ũmũtherie ũmwamũre, ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Iyũrĩrĩria kanua gake na kiugo gĩaku. Reke arie o wendo waku Mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa ũharĩrĩirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Twahoya na macio Mwathani, tũgĩtĩkagia atĩ no kũrĩ andũ kuohora. Ithuothe tũkĩhithagwo nĩwe Baba, tũgĩgũthaitha tũhithe na thakame ya Jesu Kristo. Wothe ũraraigua mũgambo ũyũ arogitĩrwo na amenyererwo nĩ. Twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũgũtũihũrĩra irio thaka, irio cirĩ mũrĩo, irio cikwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen. Thank you. Tumkaribisha wa mam kwa makofi mazuri. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. Thank you, thank you. Karibu sana wa mam. Amen. Na Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Amen. Salimia aliye karibu naye, salimia rafiki yako, mwambie Bwana Yesu atukuzwe. Mwambie Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Salimia aliye karibu naye, mwambie nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Yes, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi nyingine Turacokeria Ngai ngatho ni gutuhe ihinda ringi ili tuweze kushiriki neno la Mwenyezi Mungu. nigetha tuigue kiugo kia Ngai witu. Hata ingawa mnenaji wa siku ya leo ni ya Archbishop na najua atakuwa amefika. Ona gutuika uria ratuhe kiugo kia Ngai ni ndungata itu our Archbishop na ni akinyite. Najua ni gukorwo akinya. Najua atakuwa amefika. Bwana asifiwe. Shafika, asante, tunashukuru Mungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mkuu. Turacokeria Ngai ngatho tondu ni mutugi na ni munene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Anaitwa Reverend Rachel Wangari Kuria wa Gĩthirĩ. Na zaidi yote nimeokoka, Yesu ni Bwana na mlinzi. Ni muhonoku na kenda mwathani. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ni tondu Ngai witu ni mutugi. Nataka tu kulisoma neno lakini tutakuja kufafanuliwa na our Archbishop ama askofu wetu. Na nyende tuguthoma kiugo kia Ngai na nije tugutaririo makiria. Karanja nitengenezee hii madhabahu inatingika. Asante. Bwana sifiwe. Bwana inuliwe. Amen. Rikie mwathani agocwo. Amen. Mwende kana matiende mwathani agocwo. Amen. Ngome zote za ibilisi. Yes. Zi chini ya miguu yetu. Amen. Biblia imesema kwamba kwenye Ufunuo sura yake ya 20 mtafsiri ameenda wapi? Yuko hapa. Yes. Katika kitabu cha Revelation. Thĩinĩ wake ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tufunue Revelation. Tũhingũrie mabuku Biblia citũ kũguũrĩrio. Kiugo kiraiga atiriri. Neno linasema nigetha arogi ago ahoia mehianano ahoia ivito aragoria aragoria Ngai cia mbari moigua kana mwage kuigua ni ihinda rĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa magũthamaka itũũra-inĩ rĩrĩ rĩarikie mawĩra mothe ma ndaimono mawĩra mothe ma rogi mawĩra mothe mahoi mehianano mawĩra mothe maigĩtwo na ngai cia mbari ngai cia mikimori ciothe nĩtwaciharagania nĩtwaciurunja twatangaza damu ya Yesu twanena damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa maandiko makoiga atiriri kiugo kia Ngai gĩkauga atiriri ati ningĩ ngiona na mtaacha kelele hapo mlitii neno la Mungu. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu ni moto. Msipotii ni neno la Mungu. Kiugo gĩkoiga atiriri neno linasema ningĩ akiona mũraika agĩikũrũka kiuma igũrũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 ndani ya Ufunuo 20 ama Revelation chapter 20 from verse 1. Ufunuo 20 kuanzia yake ya kwanza. Ningĩ ngiona mũraika agĩikũrũka kisha nikaona malaika akishuka akiuma igũrũ kutoka mbinguni ena kĩhingũro mwenye funguo kia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi wa shimo la kuzimu ona mũnyororo mũnene na minyororo mkubwa agwete na guoko mkononi mwake na akinyita ndamathia ĩrĩa akamshika yule joka oyo nyamũ ya thĩ yule nyoka ĩrĩa ya tene ambaye ni wa zamani nayo nĩyo mũcukani ambaye ni ibilisi ona shaitani na shetani akĩmĩoha mĩaka 1,000 akaifunga miaka 1000. Sura ya 3 yasema hivi akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi akaitupa katika kuzimu akĩrĩhinga akaifunga agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũri igũrũ rwayo akatia muhuri juu yake agĩcoka ndigacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ asiwadanganye o nginya miaka 3,000 asiwadanganye mataifa hata miaka 1000 itimie. Thutha ũcio baadaye no ĩcoke yohorwo
ihida inyinyi. Yapasa kufunguliwa muda mfupi. Kwenye Revelation 20. Ndani ya kitabu cha Ufunuo. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa gatatu. Tumesoma mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa 3. Tuthoma mũhari wa mbere wa kerĩ. Biblia inasema ya kwamba kiugo kĩa Ngai kirauga ufunuo ni Mungu aliyempa. Ugurio ni Ngai wa muheire. Mungu mwenyewe akampa Yesu mwana wake. Ngai mwenyewe akihe Yesu Kristo. Naye Yesu mwana wa Mungu akampa akaumpa malaika. Nake Yesu akinengera malaika. Naye malaika akaumpa ujumbe huu akaupatia Yohana. Nake malaika akinengera Yohana. Naye Yohana akatuletea duniani. Nake Yohana agituletea. Tukafunuliwa. Tukiguũrĩrio. Kwa hivyo siku ya leo watumishi mmekaa mbali sana. Simsonge karibu. Hata nyinyi songeni karibu. Tunataka kunenea. Turenda kwarĩria itura rĩrĩ rĩarikie. Tunataka kunenea. Turenda kunyita daimono ĩyo. Tunataka kushika hiyo. Igirĩtie andũ mamenye ũhoro wa ma. Maandiko moiga atĩ Johana akiona. Maandiko yamesema Yohana akaona. Ati mũraika agĩikũrũka. Ati malaika anatelemka. Ena mũnyororo mũnene. Akiwa mikononi mwake aũgwetete na guoko. Akawa ameushika na mkono. Akiunyita. Akaushika. Agĩcoka akĩnyita shaitani. Akarudi akashika shetani. Akĩnyita mũcukani. Akashika ibilisi. Akimuoha na mũnyororo ũcio. Akamfunga na ule mnyororo. Maandiko moiga akĩharũrũkio. Maandiko yamesema akateremsha. Kwenye shimo ambalo halina mwisho. Akafungwa kuwa. Akafungiwa pale. Nakerwo ndakanoime. Akaambiwa asitoke. Na ithuĩ ndagĩka-inĩ ici. Ndaimono ciothe ciogo. Arogi othe harĩa marĩ. Nĩtwamanyita. Ahoia mĩhianano. Ahoia ithito. Nĩtwamanyita. Nĩtwamoha. Nĩtwamarorokia. Katika kusimu. Irima rĩtarĩ gĩturi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Oguo nĩguo Johana aroiga. Kwa hivyo biashara za watu wa Mungu ambazo zimefungwa na wachawi, tunanena jioni ya leo zifunguliwe katika jina la Yesu. Semeni Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Manake anaweza. Biblia inasema ya kwamba akatiwa ndani kwenye hilo shimo la kusimu na asitoke mahali pale. Kwa hivyo lile ambalo limefunga vijana anakiitura rere kiria kimohete nitwakinyita nitwakiharũrũkia irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tugatĩa Ngai, tukambararia Ngai, tukiohora airĩtu itũra rĩrĩ, airĩtu aitũ twamohora njohi-inĩ, twamohora ũmaraya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai tuohora athuri, tuohora atumia, nĩtwamanyita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Twametithia ũhonokio, twametirie ũhonokio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Semeni haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya. Ngome zote za ibilisi na tunaziharibu, dakika hii tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Yeremia akaambiwa kwenye Yeremia 1 mstari wake ni wa 10. Yeremia mstari wake ni wa kwanza. Pastor nifungulie. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie ni wakati wa kufunguliwa. Mwambie ni wakati wa kufunguliwa. Amen, katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma tu niachie askofu akuje tufafanulie. Mstari wa 10 unasema hivi. Jeremiah chapter 1, sorry. Verse 10. Yeremia sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 10. Jeremia emwe muhari na gone wa 10. Iende mbele injili ye, iende mbele injili ya Bwana, iende mbele injili we, iende mbele injili ya Yesu,
Siseme kwa ishara, fanya kwa ishara. Iende mbele injili iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu iende mbele injili iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu iende mbele. Ndio maana ninasema iende mbele. Haya ndio maana tunasema iende mbele. Sema ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Biblia inasema kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia 1 kuanzia 10. Ati ni umuthi. Angalia. Niguo ndagutua munene. Nimekuweka leo juu ya juu. Niguo ndagutua munene wa nduriri. Nimekuweka juu. Ona wa kundu. Aya. Ona umuthi niguo ndagutua munene wa nduriri. Na leo ndio nimekufanya kuwa mkuu wa mataifa. Ona wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki. Na juu ya falme. Nigetha. Ili. Semeni haleluya. Haleluya. Oharaganagie. Ili kungoa. Na uhehenjanage. Na kubomoa. Ona unange. Na kuharibu. Ona ungauranie. Na kuangamiza. Ningĩ ucoke gutiranirira. Ili kujenga. Na kumaniriria. Na kupanda. Ndaneana ndungata yaku igĩũka nĩgetha umehũthĩre ũrĩa ũkwenda. Our Archbishop John Githire. Ndamũtherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩgiĩ rũrĩmĩ rwake. Ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩgiĩ meciria make. Ngai ũgĩũka nĩgetha ũmũhũthĩre na njĩra ya magegania. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Arĩ guo ũthĩnjĩri ũrĩa ũthagathagĩte ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha warĩrie itũũra rĩrĩ rĩa rikie. Nĩgetha ũharaganie kĩrĩa ũrenda kũharagania Ngai. Unange kĩrĩa ũrenda kunanga. Ũhehenje kĩrĩa ũrenda kũhehenja. Ũharaganie kĩrĩa ũrenda kũharagania. Na ũhande kĩrĩa ũrenda kũhanda. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndatherithia gĩikaro gĩkĩ ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na iwe madhabahu yako nĩ tondũ wĩ hinya. Handũ haha ndungata yaku our Archbishop John Githire akĩrũgama. Ndahoya araika kuma harũrũke kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mamwarĩria rĩwe na warie wĩ thĩinĩ wake. Nĩ tondũ wa hinya waku Ngai na ũhoti waku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Agĩthamakĩra arĩa marĩ online, the Fearless online members. Agĩthamakĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect television members. Ithenya rĩaku Ngai ũrothamaka. Oya ithenya rĩaku ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndarĩo rĩera rĩrĩ na ndarĩarĩria. Ũrotũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Ũhoro ũyũ nĩ waku Ngai. Ũndũ ũcio maandĩko maroiga atĩ moko maku nĩmo magucagia matata ma maaĩ. Ũndũ ũcio mangĩenda kwaga kũgucia nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa ũroiga kĩambararĩtie gũkĩra rĩĩtwa rĩaku. Ũndũ ũcio igũrũ rĩtwĩtĩkĩre, rĩera rĩtwĩtĩkĩre, thĩ ĩno ĩtwĩtĩkĩre, na andũ aya matwĩtĩkĩre, senta ĩno ĩtwĩtĩkĩre ya Simba nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Thank you. Hallelujah. Itũũra rĩrĩa twatĩa rĩrĩ. Likie. Liki. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Mũtikĩgeithĩke. Amen. Mũtikiuge ameni. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani. Amen. Ndeithĩtio nĩ Ngai na akamenyerera mũno. Amen. Na ngetĩkia rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai. Naamini ya kwamba ule wakati wa Mungu. Kũng'aũrania mothamaki ma nduma. Kuharibu falme za dunia za giza.
munene wa daimono wa itura riri mkuu ama mfalme wa mashetani ndani ya mji huu. Gutiramakania wira waku ugayaga atia. Haijalishi kazi yako unagawa kivipi. Gutiramakania wina agent maigana atia. Haijalishi uko na agent wa aina gani. Na gutiramakania marogaga atia na moigaga atia na mekaga atia. Na haijalishi wanafanya vipi ama wanatenda vipi. No twi haha na ithuĩ tutumitwo ni munene witu. Lakini tuko hapa kwa sababu ya kutumwa na mkuu wetu. Na twirire tutigirire ni twainokia ireithia. Na ametuambia tuache kama tumepeleka na niwe Yesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni Yesu Kristo aliye juu zaidi. Ucio niwe tugaire wira ithuĩ. Huyo ndiye ametugawia kazi. Na nikio tutigwitigira kuga Yesu ni mwathani. Ndiposa hatutaogopa kusema Yesu ni Bwana. Tutigwitigira kuga Yesu ni ahonokanagia. Tutaogopa kusema Yesu anaokoa. Tutigwitigira kuga Yesu ni muru wa Ngai. Tutaogopa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Ngai iria mwitikitie zile miungu ambazo mmeamini itari uteithio ambazo hazina usaidizi ni ithiraga, zina mwisho. No Ngai uyu ni aturaga. Lakini huyu Mungu huyu adumu. Ngai uyu ni aikaraga. Mungu huyu anaishi. Ngai uyu ni ohoraga. Mungu huyu anafungua. Ngai uyu ni akaga maundu manene. Huyu Mungu anatenda mambo makubwa. Na tondu twi thiini wa itura riri, ndio sababu tuko ndani ya mji huu. Ndahoya Ngai the Ngai Muriu. Naomba Mungu Baba, Mungu Mwana na iguru riria maturaga, najua bayo wanaishi, riria rirekagiriria hinya guku muhuro wa riua, ambaye inaachilia nguvu ndani ya nchi hii, ritikira gutuigua na kunyitithania igongona riri, bali kutusikia na kugamanisha na dhabihu hii. Uthamaki wa Ngai uke, ufalme wa Mungu ushuke, hinya wa Ngai uke, nguvu za Mungu zishuke, utorania wa Ngai uke, ushindi wa Mungu uje, nigetha anake aitu mohoro, ndiposa vijana wetu wafunguliwe, nigetha iretu aitu mohoro, wasichana wetu wafunguliwe, nigetha athuri mohoro, ndiposa wazee wafunguliwe, nigetha atumia mohoro, ndiposa kina mama wafunguliwe, tondu uthamaki wa Ngai ni ugukorwo ri hamwe na ithuĩ, kwa sababu ufalme wa Mungu pamoja nasi. Ngai uyu ni Ngai, Mungu huyu ni Mungu na ndacenjagia, na habadiliki. Twathomerwo thiini wa kuguũrĩrio 20, tumesomewa ndani ya Ufunuo 20, na twahewa ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi, na tukapewa hadithi ya shimo ambayo haina mwisho. Irima rĩtarĩ gĩturi, shimo ambayo haina mwisho. Irima rĩtarĩ gĩturi, shimo ambayo haina mwisho, na rĩkoragwo rĩkuĩte waganu, na imebeba mambo mabaya, rĩikagia andũ arĩa athiru, linarusha watu ambao wamekwisha, andũ arĩa mathirĩte nĩ waganu, watu wale ambao wamekwisha kwa sababu ya uovu. No ndũgetĩkĩre, lakini usikubali gũikio irima-inĩ rĩu, rushwa ndani ya hiyo shimo. Johana wa kũguũrĩria akĩaria, Yohana wa Ufunuo akanena, nĩ thĩna onire thĩinĩ wa ni thĩ, shida aliona ndani ya nchi, akiona thĩna mũnene thĩinĩ wa thĩ, akaona shida kubwa ndani ya nchi, no nirio nĩgetha atũkinyĩrie, aliona ili atufikishie, akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, akayaona mambo ambayo lazima yatafika, akĩonio maũndũ marĩa marĩ kuo, akaona mambo ambayo yamo. Hallelujah. Amen. Akĩonio maũndũ marĩa marĩ kuo, akaona mambo ambayo yaliyomo ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ na ĩno, wakati huu na wakati tuliopo. Andũ nĩmetwarĩte marima-inĩ maya, watu wamejipeleka kwenye mashimo, andũ nĩmetwarĩte ũrevi-inĩ, watu wamejiingiza katika hali ya andũ ulevi, nĩmetwarĩte ũmaraya-inĩ, watu wamejiingiza katika hali ya nasa, andũ nĩmaingĩrĩte ũgo-inĩ na watu ũragũri-inĩ, wameingia katika hali ya kuomba miungu ona migeni, gĩkũyũ gitũ nĩkĩrogete mũno, hata watu wetu wameingia katika hali nĩkĩo hiyo. kĩũĩ kwarahũra ngomi mũno, wao ndio wanajua kuinua miungu no nĩngwĩtĩkia Ngai, lakini naamini Mungu. twĩ haha nĩ tondũ wa muoyo Tuko ũmwe, hapa kwa sababu ya mtu twĩ haha nĩ mmoja, tondũ wa mĩoyo ĩrĩ, tuko hapa kwa sababu ya watu wawili, ũrĩa ũgũtigithũkanio wale ambao na watatenganishwa irima rĩrĩ rĩtarĩ na gĩturi, hii shimo ambao haina na mwisho, irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi, na ili shimo hii ambao haina mwisho rĩonirwo nĩ Johana, ilionwa na Yohana. twĩciragia nĩ mĩaka 2000, Tunafikiria ni miaka 2000, no nĩ mĩaka 4,000 mĩthiru, lakini ni miaka 1000 imeisha. mĩaka ĩkĩambĩrĩria gũtarwo, Miaka ikianza kuhesabiwa, niho mĩaka 2000 ĩthiragĩra, hapo ndipo miaka 2000 no inaishia. mbere ĩyo kwarĩ mĩaka ĩngĩ mbere. Lakini hapo awali palikuweko. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa Nataka ũmũthĩ kukukumbusha siku ya leo, atĩ irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi, shimo hii ambayo haina mwisho, rĩrĩ Saitani arenda ũingĩre, hii ambayo shetani anataka uingie. tũkĩte gũkũhe ũhoro warĩo.
wamekuja kukupa habari yake. nĩ ahoi mĩhianano, Ni watu wanaomba miungu, nĩ agona aragũri, wachawi, nĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai, wale hawajaamini Mungu. nĩo Johana ahingũrĩirwo maitho, Ndio Yohana aliyofunuliwa, akĩonerwo irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akaoneshwa shimo haina mwisho. ũhoro ũyũ akĩwoya akĩwandĩka, Maneno haya akachukua na na kuyaandika, nĩgetha ũtũkinyĩrĩre. na ndiposa yatufikie. Nĩ gũteceka atecekire mũno, Umetaabika, nĩ arĩire thĩna mũno, amekula shida, tondũ ageretie kũrugwo kwa ndararugĩka. sababu alijaribu kupikwa, hakuweza kupikwa. Ndini ĩkĩrothereria, Hadi akachungulia, ndini ĩkĩrothereria, kanisa likachungulia, rĩkĩona ũyũ no tũmũteire, wakaona huyu lazima ũyũ tumtupe, no atigithũkanirio na andũ, huyu lazima atenganishwe na na nĩguo watu. atwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo, Ndiposa alipelekwa kwenye shimo la kũndũ Patmo, gũtarĩ andũ. mahali hamna watu. Nĩnganaga nĩ kũndũ gũtarĩ andũ, Shukuru mahali ambapo hapana tondũ watu, ona Jesu Kristo kwa abatithio sababu hata Yesu aingĩrire alipobatizwa kũndũ gũtarĩ andũ, alipelekwa mahali hamna Roho wa watu. Ngai akĩharũrũka, Roho wa Bwana akashuka, agĩtooria ng'aragu, akaweza njaa, agĩtooria thĩ, akaweza nchi, agĩtooria kĩgeranio gĩa Saitani, akaweza shetani, nĩ tondũ wa kũndũ gũtarĩ andũ. kwa sababu ya mahali hapana watu. Johana atwarwo kũndũ gũtarĩ andũ, Yohana akaambiwa mahali hapana igũrũ watu. rĩkĩhingũka, Juu likafunguka, araika Ngai makĩmũcerera, malaika wakamtembelea, makĩmwĩra ũka tũkuonie akamwambia acha tukuonyeshe maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, mambo ambayo hamna siku maũndũ yatafika, marĩa megwĩkĩka, mambo yale yatafanyika, maũndũ marĩa marĩ kuo. mambo yale yaliyomo. Akĩhingũrĩrwo irima rĩu, Akafunguliwa shimo tondũ lile, kũrĩa atwarĩtwo mahali alipelekwa gũtiarĩ andũ, hapakuwa na watu, gũtiarĩ andũ, hapakuwa na no watu, Roho wa Ngai, lakini Roho wa hinya Bwana, wa Roho Mũtheru Roho warĩ hamwe na akawa Johana, pamoja na Yohana, akĩhingũrĩrwo nginya kuzimu, akafunguliwa kuzimu, akĩonio ũrĩa kũhana, na vile kulivyo, na akĩonio nĩa megũthiĩ kuo. akaona nani wataenda mahali pale. Ngai witũ arogocwo Mungu mũno wetu na heshimiwe mũthenya sana. wa ũmũthĩ. Siku ya leo Johana ũyũ ndarĩ kuo, Yohana hayupo, Jeremia ndarĩ kuo, sisi ndio tuliopo. Jeremia ndarĩ kuo, Yeremia hayupo, Isaia ndarĩ kuo, Isaia hayupo, ona Paulo matirĩ kuo, Paulo hayupo, no mwĩ kuo. lakini mupo. Mũrũgamĩrĩre Usimame, maitho ma Ngai macho ya Mungu marĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia, yale ambayo marĩa hayatabadilika, mekĩrirwo Johana, yale yaliwekwa Yohana, akĩonio irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, akaona shimo halina mwisho. mũnene wa ndaimono Mkuu wa shetani wa itũũra rĩrĩ, wa mji huu ndoka gũkwĩra amekuja kukuambia hinya waku kutoka kwa wĩ rungu rwa magũrũ maitũ, chini ya miguu yetu, ndũrĩ na ũtoorania, hauna nguvu. arĩ ũhaarĩrĩirie Wale ambao gũikia umeacha irima rĩtarĩ gĩturi, kurusha kwenye shimo halina nĩtwa mwisho, mathara, tondũ tumewaokoa. no maraigua Bado wanasikia, makĩendaga na matekwenda, wakipenda na no wasipende, maraigua wanasikia atĩ nĩ kũrĩ na Ngai, kuna Mungu, nĩ kũrĩ na Ngai, kwamba kuna Mungu, nĩ kũrĩ na Ngai. kwamba kuna Mungu. Ngai ũyũ ũconokagĩra, Mungu huyo ambaye Ngai unaibikia, ũyũ nĩ ũmũconokagĩra. Mungu huyo ambaye tunaibikia, Bwana asifiwe. Ndiwe tutegũconokera ũmũthĩ, ndiye hatutaibikia tukiuga leo, nĩekĩte maũndũ mega. tukisema ametenda mema. Ũnabii wa Jeremia Unabii wa Yeremia ũkĩgerera kanua-inĩ gake, kapitia kwenye mdomo akĩrwo wake, nĩngũhete hinya Jeremia, nimekupa uwezo ũng'aũranie mbarathi ciothe, ona arĩa macihaicĩte, ũng'aũranie mothamaki mothe marĩa marameria nake, ũng'aũranie mothamaki mothe marĩa marameria atumia. Jeremia, nĩngũhete hinya niĩ wa kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma. Ngagoca Ngai ũyũ tondũ nĩ niĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jeremia, ng'aũranio go wothe, ng'aũranio rogi wothe, ona mwaruta biacara, nogo no ũragũri, no mũgũkua, nĩ mũgũthira, no mwerirĩra Ngai, kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka.
Hakuna jambo Mungu Ngai ũyũ nĩ atatenda. ahonokanagia. Mungu anaokoa. Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mungu huyu anatenda mambo makubwa. Jeremia ndetigerire. Jeremiah hakuogopa. Akerwo nĩ Jehova. Ambiwa na Yehova. Thĩinĩ wa Jeremia 51. Ya ndani ya Jeremia Atĩ nĩngũtuĩte ithanwa rĩakwa. ya kwamba nimefanya kuwa Rĩa kũrũa mbara nawe. ya kupigana vita nami. Nĩgũtuo tuĩtwo ithanwa. Bwana amekufanya Nĩ Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. siku ya leo na Kiugo Jehova. kĩa Ngai kĩrĩa twathomerwo. Neno ambalo Nĩ tumelisoma ndungata ya Ngai. na mtumishi wa Bwana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Ya Ufunuo 20. Nĩ kiugo kĩna hinya. Neno lililo na nguvu. Nĩ mũraigua. Twĩ hamwe. Kaĩ mũkomire. Asa. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ hagũikara mwĩiguĩte. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Kiugo kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Neno ambalo tumesomewa ndani ya Ufunuo. Twathomerwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Soma ndani ya Ufunuo 20. Kũguũrĩrio 20. Ufunuo 20. Na thutha wa kũguũrĩrio 20. Na baada ya Ufunuo 20. Niho Johana arutire ũira wake. Posa Yohana alitoa ushuhuda wake. Hau nĩho oneire Ngai. Hapo ndipo alimuonea Mungu. Agĩtaũkwo nĩ igũrũ rĩerũ. Akaelewa na mbingu. Na agĩtaũkwo nĩ thĩ ĩno. Na akaelewa na nchi hii. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Ndani ya Ufunuo 21. Yugĩte ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ. Nasema nikaona mbingu mpya. Ona thĩ njerũ. Na nchi mpya. Akĩonio igũrũ rĩa mbere rĩa thenga. Kaona mbingu la kwanza limeondoka. Akĩonio ũru ũrĩa warĩ kuo wa thenga. Kaona ubaya ulioko umeondoka. Akĩona igũrũ rĩkiuma, akĩona itu rĩkiuma igũrũ. Akaona mbingu linatoka juu. Agĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda kuuga. Akafahamu vile Mungu anataka kusema. Atĩ nĩ kuonio ndonirio. Ya kwamba ni kuona niliona. Igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Mbingu mpya na nchi mpya. No igũrũ rĩa mbere nĩ rĩathengete. Mbingu la kwanza liliondoka. Igũrũ rĩa mbere nĩ rĩathengetio. La kwanza liliondolewa. No nĩ ngũgoca Ngai. Lakini nashukuru Mungu. Tondũ rĩathengio nĩ maitho ahingũrirwo. Baada ya kuondolewa macho yalifunguka. Akoigonirio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maana aliona mambo ambayo lazima yatafika. Onawe hingũrwo maitho nĩ Ngai. Nawe funguliwa macho na Mungu. Wehererio maũndũ marĩa ma mbere. Uondolewe mambo ya hapo awali. Wehererio maũndũ marĩa makuohete. Uondolewe mambo ambayo yamekufunga. Nĩgetha wone hinya na riri wa Ngai. Ili uone nguvu na uwezo wa Mungu. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete. Kwa sababu nchi hapo awali ilikuwa imeondoka. Na akĩonio nĩ ciathira. Na akaona zimekwisha. Na akĩonio nĩ ciathira. Na akaona zimekwisha. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Na jambo ningelitaka kukuambia. Kuonio kwa Johana thĩ nĩ yathira. Kuonyeshwa kwa Yohana nchi imeisha. Nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ni wakati tuliopo. No nĩonete. Lakini alikuwa ameona. Mwĩtĩo wa mũndũ mũka. Ya kwamba maringo ya ũrĩa watwarĩtwo werũ-inĩ nĩ Ndamathia. Yeye alikuwa amepelekwa kwenye nĩũkũmenya gĩthweri wega. Mwathani arogocwo. Nĩonete mwĩtĩo wa mũndũ mũka. Alikuwa ameona maringo ya mama huyu. Na akiona mwĩtĩo wa mũndũ mũka ũyũ akĩrigithana. Akaona maringo ya mama huyu alipokuwa kizaa. No akiona Ndamathia yetereire. Lakini anaona pale joka na goja. Rũciaro rũrũ rwa mũndũ mũka. Uzao huu wa mama huyu. Nĩgetha mwana ũcio aciarwo ahurio. Ndiposa mtoto azaliwa aondolewe. No Ngai agĩka ũndũ. Lakini Mungu akatenda jambo. Agĩthara mũndũ mũka ũyũ. Akatenda jambo, akaokoa mama huyu. Agĩthara mũtumia ũyũ. Akaokoa mama huyu. Na akĩmũthara na rũciaro rwake. Na akamuokoa na uzao wake. Onawe nĩũgũtharwo. Hata nawe utaokolewa. Onawe nĩũgũtharwo. Utaokolewa. Hamwe na rũciaro rwaku. Pamoja na uzao wako. Ndũtuĩka wa kũũra. Hautakuwa wa kuisha. Ndamathia ndĩgũkwĩhia. Joka watuĩka wa gũthikĩrĩria. Iwapo utasikiliza. Kiugo kĩa Ngai. Neno la Mungu. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. Haitabadilika. Ona kana kĩgarũrũke. Ama ibadilike. Rũciaro rũrĩa rwaregire gũtharwo. Uzao ambao ulikataa kuokolewa. Johana akĩhingũrwo maitho. Yohana akafunguliwa macho. Akĩonio irima rĩtarĩ gĩturi. Akaona shimo ambalo halina. Rĩrĩa rĩthagathagĩirwo andũ arĩa aganu. Ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya watu wao. Ngai arogũteithia. Mungu na akusaidia. Ngai arokũririkana. Mungu na akukumbuke. Ngai arogwĩka wega. Mungu akutende mema. Ngai arokũhonokia. Mungu na akuokoa. Ngai arogũthara. Mungu na akuokoa. Rũciaro rwa mũndũ mũka. Uzao wako.
atharirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. aliokolewa na Mungu aliye juu sana. Na rĩu mũrũ wa Ngai ũyũ Na sasa huyu Mungu wetu ndatũũraga kaburi-inĩ. aishi kwenye kaburi. Nĩwe tũkire gũkwĩra ũhoro wake, Ndiye tumekuja kupa nĩgetha wĩtĩkĩre agũthare ili ukubali ya hamwe na rũciaro rwaku. pamoja na uzao wako. Ithitũ itihonokagia, Oh, virize maĩ macio ũitaga nduka-inĩ timo, azile unaweka kwenye duka. icio ũigaga ndirica-inĩ ticio. Kwenye dirisha sio. Nĩ kũrĩ na thakame, Na damu. nĩ kũrĩ na thakame, Na damu. nĩ kũrĩ na thakame, Damu. nĩ kũrĩ na thakame Na damu. ĩkĩrĩte mahĩndĩ ma ngũrũwe, Imekwisha ĩkĩrĩte maguta ma ngũrũwe. Pita mafuta ya. Ũguo werĩtwo tiguo, Hiyo umeambiwa sio. tuoka gũthara Tumekuja rũciaro rwa mũndũ mũkũyũ sawa mama. rũrũ rwĩhokaga Huyo baya anajipa. maguta ma ngũrũwe Anajipaka mafuta. na mahĩndĩ ma ngũrũwe. Mafupa ya nguruwe. Macio matingĩgũteithia. Itakusaidia. Rũrũ nĩ rũciaro Hiyo ni uzao. rũgũtharwo nĩ thakame Utaokolewa na damu. ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba Ambayo igũrũ, imemwagika kwenye ĩrĩa msalaba. ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ambayo imemwagika msalabani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Johana akĩonio mũraika akiuma igũrũ. Kaonyeshwa malaika anatoka juu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ena kĩhingũro, Akawa na funguo. ena kĩhingũro. Akawa na funguo. Nĩngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe Kukumbusha jambo moja. thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ndani ya kitabu cha Kĩhingũro gĩkĩ kĩna Johana. ufunguo ulio na Yohana. Ugai ameni. Semeni amina. Kĩhingũro gĩkĩ kĩna Johana. Ufunguo ulio na Yohana. Anengerirwo nĩ mũraika wa Ngai, Alipewa na malaika wa Bwana. tondũ nĩakonfamĩtwo ta Kwa ndungata. sababu alikuwa amekonfirmiwa kama Na ũrĩa ũngĩ woire kĩbungũro Na wengine aliyechukua kifunguo. nĩ Jesu Kristo, Ni Yesu Kristo. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Mwana mũno. wa Mungu aliye juu Thutha sana. wa thikũ ithatũ Baada ya siku tatu. arĩkia kwambwo mũtharaba-inĩ, Alipoangikwa msalabani. aikũrũka kwa ngoma, Akateremka kwa shetani. arire rũhĩ, Akanyosha agetia mkono. Saitani bungũro, Akamuitisha shetani agetia funguo. Saitani cabi, Akaitisha shetani kifunguo. kũrĩa wahingĩirwo mĩrimũ-inĩ Ule mali ulikuwa umefungiwa ũkahingũrĩrwo unafunguliwa. nĩ tondũ wa Kwa thakame, sababu ya damu. kũrĩa wahingĩirwo Mali mathĩna-inĩ, ulipofungiwa kwa shida. cabi cina mũrũ wa Ngai Funguo zina Mwenyezi no Mungu. gũkũhingũrĩra gũkũhingũrĩra, Atakufungulia tu. tondũ Ngai nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana Bwana litukuzwe. asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩkĩ gĩatũmire Ni nini ilifanya Johana anengerwo cabi, Yohana apatiwe kifunguo? akĩnengerwo kĩhingũro Akapewa kifunguo kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, ya shimo ambalo halina mwisho. na Jesu akua Na Yesu alipokufa, aikũrũka kwa ngoma alipoteremka chini nĩ irima rĩtarĩ gĩturi, kwenye shimo ambalo halina mwisho, agĩtia bungũro. akaitisha kifunguo. Johana ndarĩ na hinya, Yohana hakuwa na nĩ nguvu, thakame yarĩ na hinya, ni damu ilikuwa na igũrũ nguvu. nĩkuo kwarĩ na hinya, Juu ndio kulikuwa na ũthamaki wa nguvu. Ngai naguo warĩ na Ufalme hinya. wa Mungu ulikuwa na nguvu. Ũyũ akĩnengerwo bungũro Akapewa kifunguo cia irima rĩtarĩ gĩturi, ya shimo halina mwisho. mũrũ wa Ngai nĩ gũcigĩra Bwana acigĩrire, wa Mungu aliziendea, akiuga rehe cabi, akasema leta funguo, hingũrĩre andũ akwa, fungulie watu wangu, hingũrĩre arĩa ndatũmĩtwo, walionitumiwa, thiĩ ndĩmahingũrĩre, niwafungulie, tondũ ihinda nĩ kwa rĩakinyire sababu wakati rĩa ulifika Jesu kũinũkia irĩithia. Yesu kupeleka watoto. Ngai ũyũ nĩ Ngai Mungu huyu ni na Mungu, ndegũcenjia na ndekũgarũrũka. hatabadilika. We mũhingũrĩre, Umefunguliwa, we mũhingũrĩre, umefunguliwa, we mũhingũrĩre, umefunguliwa. ume irima rĩtarĩ gĩturi, Toka kwenye shimo halina ũroge mwisho, mwena ũyũ ũngĩ, uingie upande ũke mwingine, muoyo-inĩ, uende kwenye ũke uhai, ũhonokia-inĩ, uende kwa wokovu, wĩhoke Ngai. umtumainie Bwana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Pigia Yesu makofi mazuri. Rĩu Amen. nĩ rũhĩ rwa andũ ahũtu. Pigia Yesu kwa makofi Bwana mazuri. asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Itũũra rĩrĩ
mji huu, hahorona turugamite hali ambapo tumesimama, nehahingurire pamefunguliwa, nehahingurire pamefunguliwa, nehahinguriirwo pamefunguliwa, nehahinguriirwo pamefunguliwa. hinya wothe wa ndaimono Nguvu zote za kishetani nimuthatie imekwisha nĩ thakame ya gatũrũme na damu ya Yesu Kristo. hahorona tũrĩ Mahali unaona tulipo, hahorona tũrĩ mahali unaona tulipo, ũthamaki wa igũrũ wĩho ufalme wa mbingu upo, hinya wa igũrũ wĩho nguvu za mbingu ziko, nĩũkũhingũrĩrwo zitafungulia kuma mũrimũ-inĩ kutoka kwenye kuma magonjwa, mathĩna-inĩ kutoka kwenye shida, nĩũkũhonio utaponywa, nĩũkuohorwo utafunguliwa, tondũ cabi kwa sababu funguo ciĩna Jesu Kristo na Yesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. mwana wa Mungu aliye juu. Gĩtũmi kĩa Johana nengerwo cabi Sababu ya Yohana kupewa kifunguo nĩgetha akinyie ndũmĩrĩri ili afikishe ujumbe, atarĩrie andũ awaambie watu kũrĩa kũrĩa kũhana ile kule irima kulivyo, rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ile shimo ambalo lina onake mwisho. arĩona Hata nĩ yalipoliona kũinainainire alitetemeka, akĩra mũraika wa Ngai nĩ ndamaka akaambia malaika, nimeshtuka na ndona ta ndarĩkia wĩra. kwa sababu unaona kama Agĩthiĩ nimemaliza kazi. kũmũturĩria ndu Akaenda kupiga magoti, Johana agĩturĩria mũraika wa Yohana Ngai ndu akapiga malaika, na akapiga mũraika magoti, akĩrũgama lakini malaika akamusimama, akĩmwĩra ti ũguo Pia si ti hivyo, ũguo Johana sio hivyo Yohana, ũkwendaga wonio ulitaka kũrĩ uonyeshe andũ arĩa aganu vile watu waovu megũikũrũkio watateremshwa. tiga kũndurĩria ndu Wacha niĩ kunipigia magoti tondũ mimi, ndĩrĩ ndungata kwa sababu tawe. ni mtumishi kama wewe. Tũbatiĩ gũturĩria ndu Tunafaa kumpigia Mungu Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Mungu aliye juu Ũguo sana. nĩguo kiugo kiugaga. Hivyo ndivyo neno Johana linasema. akĩnengerwo guoko na mũraika Yohana akapewa mkono na akĩmwĩra tiga malaika, kũndurĩria ndu akamwambia wacha nĩ kupiga kũrĩ na ũrĩa magoti. ũbatiĩ gũturĩria Kuna yule ndu. unafaa kupigia Tũbatiĩ magoti. gũturĩria mũhunjia waku Haufai ndu. kupigia mchungaji Tũbatiĩ magoti. gũturĩria andũ anyu ndu. Haufai kupigia watu wenyu Ona magoti. mũraika nĩ aregire. Hata malaika Ona alikataa. mũraika nĩ Hata aregire. malaika alikataa. Akĩra Johana Akamwambia Yohana, ndũkendurĩria ndu niĩ hautanipigia magoti. gũtigaine. No Johana eciragia tondũ nĩonio irima kwa sababu ameonyeshwa ũyũ shida. ũramũceria Huyo ambaye no anamtembea ũramuonia na huyo anamuonyesha, tarĩ we mũico. aliona kana No yeye mwisho. mũraika akĩmũringaringa Lakini malaika akĩmwĩra ũkĩra. akamwambia Nĩ inuka. kũrĩ na ũrĩa tũturagĩria Kuna ndu, yule ambaye nĩ kũrĩ na tunainamia, ũrĩa kuna yule twambararagia. ambaye Ona tunainua. ithuĩ tũrĩ o Hata ndungata nasi ni watumishi. ndũkae kwĩona. Usijione. Mwĩtĩo waku Marigo nĩ yako ũgũkinya mũico. kuna mwisho. Kwĩona gwaku Kujiona kwako nĩ gũgũkinya kuna mũico. mwisho. Ngai witũ arotũteithia. Mungu wetu na atusaidie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Ya Yesu wetu makofi Ũrĩra Jesu mazuri. witũ rũhĩ rwega. Ya Yesu wetu makofi Na mazuri. no ũkorwo wĩ hau. Na pengine uko hapo. No ũkorwo wĩ hau. Pengine uko hapo. Na no wende kũhingũrĩrwo. Na unataka Tiga kufunguliwa. mwĩtĩo. Utoka kwenye marigo. Ihinda rĩa kũhingũrĩrwo nĩ rĩrĩ. Wakati wa kufunguliwa ni sasa. Cabi cina andũ erĩ. Funguo zina watu wawili. Johana wa kũguũrĩrio Yohana wa ufunuo anyitĩte cabi ameshika funguo cia irima rĩtarĩ gĩturi. za shimo ambazo halina mwisho. No mũrũ wa Ngai Lakini mwana wa Mungu aingĩrire irima rĩu, aliingia kwenye shimo hilo, aingĩrire kuzimu, akaingia kuzimu, agĩtia cabi, akaitisha funguo, agĩtia cabi akaitisha funguo, nĩgetha ũhingũrĩrwo, sasa ufunguliwe, nĩgetha wohorwo, sasa ufunguliwe, nĩgetha ũririkanwo. sasa ukumbukwe, Rĩĩtwa rĩa Ngai jina la rĩrogocwo. Bwana liheshimiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie cabi, Ambia huyo mwira Toe cia Johana. funguo za Yohana, tũĩ cia Johana chukua za Yohana, akĩonio kuzimu ũrĩa kũhana. akaona vile kuzimu No kulivyo, cabi iria ciĩna hinya lakini funguo zilizo na nĩ cia nguvu mũrũ wa Ngai, za mwana wa Mungu, nĩ cia mũrũ wa Ngai, za mwana wa Mungu, nĩ cia mũrũ wa Ngai za mwana wa Mungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. aliye juu sana. Bwana asifiwe. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau Iwapo uko hapo, na no wende tũhoe hamwe nawe, nitaka tuombe pamoja nawe. ithuĩ ti ithuĩ tũhonokanagia, Sio sisi nĩ tunaokoa,
nĩ thakame ĩtheragia, damu ithuĩ inasafisha. ti ithuĩ tũhonanagia, Sio sisi tunaponya. twĩna ũira wa maũndũ marĩa Ngai Tuna ekĩte, ushuhuda wa mambo yale ambayo Mungu ameyatenda. na Ngai witũ nĩ Na atũteithĩtie Mungu wetu ametusaidia. kũiga maũira macio thĩ. Weka ushuhuda hizo chini. Twĩ haha gwetha ũira mwerũ. Tuko hapa kutafuta ushuhuda. Mũndũ mpya. ũgwĩtwo Samson, Mtu ambaye anaitwa Samson. rũthĩa rũrĩa oragirie andũ naruo, Mfupa alioua watu na akĩũraga andũ 3,000, akaua watu 3,000. arũrutĩte nyeki-inĩ, Alikuwa ameutoa kwenye nyazi. arũcokirie nyeki-inĩ, Aliurudisha kwenye nyazi. akĩiga rũthĩa rũu thĩ, Akaweka huo ufupa chini. ona oragĩte andũ naruo, Hata alipokuwa ameua watu akĩaga nao. kũrũtua ciama, Akakosa akĩaga kũrũtua kĩama, akakosa kuubeba. agĩkorwo e moko matheri. Akawa mikono mitupu. Ona rĩu ambarariai moko andũ a Ngai, Tuinue mikono twĩ juu. moko matheri, Tuambie Bwana tu nĩ mikono twaiga mitupu. maũira thĩ Tumeweka ma shuhuda maũndũ chini. marĩa Ya wanatwĩkĩra, mambo ambayo umetufanyia. no moko-inĩ maya Lakini Ngai kwenye mikono nĩ hii tũkwenda wĩkĩre ũira utaweka shuhuda. thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, Ndani ya mji huu. nĩ tũkwenda wĩkĩre ũira Tunataka uweke shuhuda. tondũ nĩ kiugo gĩaku Sababu ni neno lako. thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 Ndani ya Ufunuo atĩ nĩ 12. tũrĩtũũranagia Ya kwamba nĩ ũndũ tutasemeza wa ũira wa tũnua kwa twitũ. sababu ya ushuhuda wa ĩkĩra ũira moko-inĩ maya, Weka ushuhuda nĩ twaiga mikononi rũthĩa thĩ, mwetu. Uliweka arĩa mfupa chini. tũhoire makahona nĩ twamaiga Wale thĩ, tumeombea wakaponya arĩa tumeweka. tũhoire makahonoka nĩ twamaiga thĩ. Wale tumeombea No wakaponya ĩkĩra tumeweka ũira chini. mwerũ Lakini weka thĩinĩ ushuhuda wa mpya. itũũra rĩrĩ, Ndani ya mji huu. thĩinĩ wa itũũra Ndani rĩrĩ. ya mji huu. Ngai witũ arogocwo. Mungu wetu asifiwe. Arĩa mahoyaga mĩhianano Wale ambao wanaomba miungu mũtikũgĩa thayũ, hamtapata amani. mũtikũgĩa thayũ. Hamtapata amani. Thiĩi kanitha iria ciĩ hakuhĩ, Nendeni kwa kanisa zilizo mũhoerwo karibu. na mwĩrire. Muombewe na mgaili. Arĩa mũthũkĩtie athuri ene, Wale ambao wameharibu wazee wa mũkamanyita wenyewe. na mĩthaiga, Wafishika na nĩ megũcoka mĩciĩ kwao. watarudi kwenye Nĩ miji yao. twamohora Tumewafungua. arĩa mohetwo, Wale ambao wamefungwa. arĩa marogaga njohi, athuri na atumia na anake matũũre kuo. Irabu cianyu irwaga wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũkũgĩa ũira, utakuwa na twĩ ushuhuda. kuo kana tũtarĩ kuo, Iwepo na tondũ tusipokuwepo. tũraria ũhoro wa Ngai. Sababu tunanena habari Kiugo ya kĩa Mungu. Ngai Neno la Mungu. harĩa kĩrarĩrio Mahali ambapo lina neno. kĩiguĩkagĩra hau, Sisi anaweka hapo. gĩgatambĩra hau, Unaweka hapo. no age kumĩra, Na unaweza no kosa nginya kutoka. gĩtanda-inĩ gĩaku, Lakini kwenye kitanda gĩtigo chako. gũtigithĩria, Hatutakuacha. gĩtigo gũtigithĩria, Hatutakuacha. nginya nyũmba-inĩ ciaku, Hata kwenye nyumba yako. gĩtigo gũtigithĩria. Haitakuacha. Ũrĩa wĩkĩte Ile umefanya. ũtaragocithia Ngai, Haifurahishi kiugo Mungu. gĩkĩ gĩtigo gũtigithĩria. Neno hili halitakuacha. Na inyuĩ mũiyaga na ratiri, Wale ambao wanaimba kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkuohora, neno hili kiugo litakufungua. gĩkĩ nĩ gĩgũkuohora. Neno hili Nĩ litakufungua. maandĩko Ni maandiko. thĩinĩ wa Isaia, Ndani ya Isaia. arĩa mathimaga indo na mahiga, Wale ambao wanapima vitu makaritũhia mwena kwa wao, kipimo wanaweka makahũthia upande wao. mwena wa mũgũri. Wanaangusha upande wao. Ndũkũiya andũ a Ngai Hautaiba rĩngĩ, watu wa Mungu tena. ndũkũiya andũ a Ngai rĩngĩ. Hautaiba watu wa Mungu Hinya wa tena. Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, Nguvu za Mungu zi pamoja thiri wa nasi. Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, Nguvu za Mungu iko pamoja nasi nĩ tondũ nĩ mũhingũrĩirwo. kwa sababu umefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Anafiwe. Haleluya. Amen. Ngai witũ amũrathime, Mungu wetu awabariki. na Ngai witũ amwĩke maũndũ Na mega. Mungu wetu awatende mema mema. Arĩa mwaigua nĩ mwaigua, Wale ambao wamesikia wamesikia. na wetua ndũnaigua nĩ thĩna waku, Wale ambao amesimu hajasikia. na arĩa mangĩrarakwo Na wale ambao wanaweza mehere mbere ya icembe, watoke to wĩra no nginya tũrute, sababu kazi injili Wĩra lazima no nginya itaendelea. tũrute. Injili itaendelea. wĩra no nginya tũrute Injili itaendelea. ũrĩa tũhetwo nĩ Ili Ngai. ambao tumepoa na Mungu. Twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe, Tumeambiwa tuenende kote. tũhunjie kiugo kĩa Ngai, Walihubiri neno. twĩna marũa Tukiwa na barua. thĩinĩ wa Mathayo Ndani ya Mathayo. 28 28. atĩ thiĩi thĩ yothe Ati enendeni kote nchini. mũkagarũre andũ othe, Kawabadilisha watu mũtũme wangu. matuĩke arutwo akwa, Wafanye watumishi wake. mũtũme matuĩke atũmwo Wafanye akwa, watumishi wake. maigue maathani ma Ngai na mamwathĩkĩre. Wasikie maamri za Mungu wetu. Ũguo marũa me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Hivyo barua iko ndani ya maandiko. macio mangĩ nĩ manyu. Hayo mengine ni yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kei tũhoe. Wacha tuombe.
Jesu we otacenjagia na otagarurukaga. We uikareire gite gio thingu na gio theru. Amen. We niwe wohoranaga. Haha twariria mugambo uyu. No he kugia na andu mekwirira. No he kugia na andu megwetha. No he kugia na andu megucaria. Uthamaki uria wi waku Ngai. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe maratuigua na aria matuthikiriirie. Aria arwaru ndaria kuhona. Aria mohetwo ndaria kuohorwo. Aria me maruo-ine ndamathengia maruo-ine. Aria biashara ciao igwete ndaria ciukire. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na ngombo cia wĩra waku na thakame theru ya Gaturume. Ndamaneana harĩ we Ngai ũmareithio matungate no mamenyerere. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Ngĩtĩkia we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngĩtĩkia we nĩ ũrĩ ũtorania mũnene na nĩ ũkwĩgocithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ohora athuri a itũũra rĩrĩ, ohora atumia a itũũra rĩrĩ, ohora anake na airĩtu na ciana cia ngenge, mohora nĩgetha makũgoce na magũtungate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marwarĩte mahonie, arĩa hinyaru mekĩre hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, arĩa matunyĩtwo indo ciao macokerie, arĩa matahĩtwo nĩ marũni Ngai marĩhĩra marũni maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Mũtikiuge ameni na hinya. Na angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũhoerwo nĩ oke haha tũhoe hamwe. Wapo kuna mtu angelitaka kuombewa aje tuombe pamoja naye. Oke tũhoe hamwe na ndũgetigĩre. Amen. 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 Ũyũ nĩwe Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhoerwo. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kama uko pale na ungependa kuombewa ndio upokee wokovu, nafasi ni yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo muno. Atukuzwe Yesu. Ici nĩ thigari. Hawa ni maaskari. Ici nĩ thigari. These are soldiers. Cia wĩra wa Ngai. Wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau. Kama uko pale na wĩna mũrimũ gwaku mũciĩ. Na uko na mgonjwa pale nyumbani. Ukatuhoe hamwe. Ngelipenda uje tuombe pamoja. Na kanona wewe ungekuwa wewe mũrwaru ukatuhoe hamwe. Hata kana kwamba wewe mwenyewe kuna kasoro mahali kwa mwili yako. Njoo hapa tuombe pamoja. Tutamwamini Mungu ya kwamba atatekeleza na atajibu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ona arĩa me TV-inĩ ya MyConnect. Hata wale wako pale katika runinga ya MyConnect. Na arĩa othe me mitambo-inĩ itũ. Wale wengine ambao wako kwa kila aina ya mitandao. O harĩa ũrĩ ũturĩrie maru. Mahali popote pale unaweza ukapiga goti. Na mũririkane andũ aya rĩu twĩ live. Na ukumbuke pia watu hawa tuko pale live. Maroneka Kenya yothe handũ ya rũma. Wanaonekana kila mahala pote duniani. Na andũ arĩa marĩ TV-inĩ. Wale ambao wako pale kwenye runiga. Na arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja. Wale ambao wengine wako katika taifa baribari. Mwambarĩrie andũ aya moko arĩa Welekeze mikono yenu kwa hawa wapendwa. Hamwe na arĩa tũranyitanĩra nao. Hata pengine na wale wote ambao tuko pamoja. Kanitha-inĩ witũ wa Likie Theophilus Church. Hapa kanisani mwetu wa Likie Theophilus Church. Tunyitanĩre hamwe. Tushiriki pamoja. Tondarũthĩrĩria ndĩrona ndungata cia Ngai. Kwa sababu nikitizama naona manabii wa Mungu. Ndĩrona andũ ohore. Naona watu waliofunguliwa. Ndĩrona andũ a gũtongoria kĩgoco. Naona watu wa sifa. Ndĩrona andũ a kũinithia. Naona watu wa kuabudu. Ndĩrona my intercessors. Naona watu waombezi. Watu ambaye wamebarikiwa. Ado aradhime. Watu ambaye wameinuliwa. Ado mabarareti. Watu ambaye wamekombolewa. Ado makoleto. Watu ambaye wataenda mbali. Ado megodhi haraya. Katika jina la Yesu Kristo. Watu ambaye watainuliwa kijamii. Ado megote hivyo watu ambaye watainuliwa kifedha. Ado megote hivyo katika jina la Yesu Kristo. Watu
watu ambaye wataenda mbali, andu meguthie haraya, na ninaamini ya kwamba na ndiretekia Yesu atawatendea. Yesu ni akumekera, Yesu amewafungua, akumohora, Yesu amewambariki, kwa maana yeye ndiye ako na kifunguo. Hawa wametolewa katika hilo shimo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hawa wamefunguliwa, wazee wamefunguliwa, wamama wamefunguliwa, na watainuliwa, wataangaliwa na macho ya umo na macho ya utu, katika jina la Yesu Kristo. Lekei tuhoe. Wacheni tuombe. Abararia imoko manyu na iguru, elekezeni mikono yenu juu. Abararia imoko manyu na iguru, etekia agai. Waamini hiyo, tuchukue mikono yetu juu. Thaithanirira ngoro ici. Tetea hawa watu Bwana. Thaithanirira ngoro ici. Tetea hawa watu kwa Bwana. Aya mohoro na mohoro fio. Tangaza wafunguliwe na wafunguliwe milele. Ake maundu mao mohetwo ki-family. Mambo yao yamekamatwa kijamii. Na ni mohoro. Leo wamefunguliwa. Twamatigithukania na ihumo ciao. Leo tunawaachanisha na mahali walikotoka. Twamatigithukania na ihumo ciao. Twawatanisha na mahali walikotoka. Twamatigithukania na maretwa maria matuetwo. Twawatanisha kwa majina walioitwa. Twiga maretwa maya ni marathime. Majina ya hawa wamebarikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Aya nĩ ohore. Hawa wamefunguliwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Reke tũrute tũtũ. Acha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Weka wega nĩ gũgetera. Wewe umetupa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Mungu wetu ni Mungu. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wewe ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Kila mara na kila saa. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici. Ninatubu dhambi na mategemeo yote ya wapendwa. Ndameta ndungata. Ninawaita watumishi. Ndameta ndungata. Ninawaita watumishi. Ndameta ndungata. Ninawaita watumishi. Na igũrũ rĩ confirm. Na bingu itie wakfu. Na tondũ kiugo gĩaku kiugaga. Kwa sababu neno lako lanena. Thĩinĩ wa Jakubu 1. Katika Yakobo 1. Mũraini wa 17. Mstari wa 17. Na 18. 18. Atĩ ũndũ wothe. Kila jambo. Ũheanagĩrwo igũrũ. Inapatiana toka mbinguni. Nĩwe waheana ndungata. Umepeana hawa watumishi. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Kwa mji huu. Nĩwe waheana aini. Wewe ndiye umepatiana thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Kwa mji huu. Nĩwe wohora. Wewe ndiye umefungua. Nĩwe wohorana. Wewe ndiye umefungua. Nĩwe wohorana. Wewe umefungua. Ndang'aũrania. Nina mothamaki mothe. Kila ufalme. Ndang'aũrania. Ninatoa mothamaki mothe. Ufalme. Ndang'aũrania. Ninauondoa. mothamaki mothe. Kila ufalme. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ndang'aũrania. Ninabomoa. mahinya mothe. Ninaharibu kila nguvu. mahinya mothe. Kila nguvu. Ndarekereria. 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 Hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria. Hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria. Hinya wa Roho Mũtheru. Ndohora mũthuri ũyũ. Nĩndamuohora. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Ndamuohora rĩu. Ndamũtigithũkania. Na magongona ma ihumo ciake. Ndarekereria. Mwaki wa Roho Mũtheru. Mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩguo ndarekereria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaingata ndaimono ici. Ndaingata ndaimono ici. Ndaingata maroho maya. Ndaingata maroho maya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Fire. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Amuka. Okera ikarethi. Kwina hinya, hinya, hinya munene thaka-inĩ ya Jesu Kristo. Kwina hinya, hinya, hinya munene thaka-inĩ ya Jesu.
Yesu wena hinya, hinya, hinya munene akame Yesu barariai moko manyu na iguru. Nyosheni mikono yenu juu. Ni tondu wa utugi na tha cia Ngai. Kwa sababu ya neema na huruma zake. Ndahitha andu aku aria turi na turanyitanira nao na thakame theru ya Gatũrũme. Ninaficha kila mmoja ambaye tuliye naye kwa damu ya Yesu. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Nakataa kwa katika kila maroho ya ufalme ambao huja ndio ilipishie kisasi. Ndaria thakame ya Yesu Kristo. Ninatangaza damu ya Yesu. Ndaria thakame ya Yesu Kristo. Ninatangaza damu ya Yesu. Ndohora mutumia uyu. Ninafungua huyu mama. Ngoro yake ni umiwi. Moyo wake unaujua. Ngoro wake ni urui. Waujua uchungu wake. Ngai wakwa ndamuohora. Mungu wangu ninamfungua. Kirindi giki gikionagira. Umati huu kitizama. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ũira moko-inĩ maitũ. Asante umeweka ushuhuda kwa macho. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ũira moko-inĩ maitũ. Asante umeweka ushuhuda kwa mikono yetu. Wekĩra ũira wa Ũtatũ Mũtheru. Umeweka ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Amen. Amen. Wĩtagwo atĩa? Naitwa nani? Dennis Kirimi. Anthony Msusui. Anthony. Na wewe unaitwa? Uimuhonu. Umepona katika jina la Yesu. Uimuhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Umeamini hivyo? Nĩwĩtĩkĩtie? Nĩwĩtĩkĩtie ũguo, unaamini hivyo? Amini umepona. Ĩtĩkia we muhonu. Jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Hautakunywa dawa tena. Ndũkũnyua dawa rĩngĩ. Ndũkũnywa dawa rĩngĩ. Hautakunywa dawa tena. Hautatumia madawa tena. Kwa jina la Yesu. Na huyo ni roho wa Mungu ananena. Na ũcio nĩ roho wa Ngai waria. Na ciana ciaku nĩ ciarathimwo. Na njiarwa ciaku nĩ ndathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haiski. Arauga ena thĩna gwa gũtũ kũmwe gũtiguaga. Usijali. Inafunga ina hii. Yote imefunguliwa. We muohore matu mau nĩ mahingũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama. Oh my God. Torĩa tũraga muoyo. Baba uishie milele. Ndaria kuohorwo kwa mũthuri. Natangaza kufunguliwa kwa huyu mzee. Macho maya nĩ mahingũka. Haya macho yamefunguka. Macho maya nĩ mahingũka. Macho haya yamefunguka. Macho maya nĩ mahingũka. Masikio haya yamefunguka. Roho ũrĩa muohete. Roho iliyomfunga. Ndaria mwaki. Ninatangaza moto. Ndaria mwaki. Tangaza moto. Ndaria mwaki. Tangaza moto. Ndaria mwaki. Tangaza moto. Ndaria mwaki. Moto. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Moto wa Roho Mtakatifu. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Moto wa Roho Mtakatifu. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Moto wa Roho Mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Kwa jina la Yesu. Ngai Mũriũ. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mwamshe. Thank you Lord. Huyo amepona. Thank you Lord. Amen. Ngai we ũtigithũkanagia andũ na nyota wa ũrebi. Mungu wewe uondoae kila aina ya pombe. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa ũrebi. Inaachanisha roho hii kwa hawa watu. Na ndamatigithũkania na mathĩna marĩa mena. Inawaachanisha kwa roho ya ufukara na mashida walio nayo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Baba, Ngai Mũriũ, la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nasikia yote. Nasikia. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Kũrĩ ona ũira ũtigarĩte. Kuna ushuhuda umebakia. Kũrĩ ona ũira ũtigarĩte. Kuna ushuhuda umesalia bado. No gwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ nĩ Ngai. Utapatiana mikononi mwetu na Bwana. Gwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ nĩ Ngai. Utapatiana mikononi mwetu na Bwana. Nĩnjũĩ andũ nĩ maiguaga hinya kũhinga nduka. Najua watu wanasikia uchungu na uzito wa kufunga maduka. Matware mathĩna mao kĩgongona. Wapeleke mambo zao na mahitaji pale kwa madhabahu. Ũngĩkorwo wĩ hau. La kama uko pale. Na wĩna ũndũ ũragũthumbũra. Na kuna jambo linakutatiza. Ũrĩ wa ndwari.
ndwari, iwe ugonjwa, uri wa ndwari, iwe ni maumivu, uri wa ndwari, iwe ni magonjwa, ni ihinda rĩarekererio ni wakati umefunguliwa rĩa kũhonio. la uponyaji. Tuhonerie aciari aitũ, Wamama waponywe, wazazi waponywe, tuhonerie ciana citũ, watoto waponywe, tuhonio ithuĩ, sisi wenyewe na tuponywe, nĩ ihinda inyinyi. na ni wakati tu mfupi. Nĩ twetereire Tunagojea gwĩkĩrĩrwo ũira moko-inĩ maitũ upatiano wa ushuhuda mikononi mwetu. nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Mungu aliye hai, nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga Mungu muoyo, aliye na uwezo, nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mungu aishie uhai. Andũ aya tũtihoeire mahonoke matigathiĩ, Hawa watu hatujaombea waokoke wasiondoke, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Na nĩ mathire Bado waikare wako hau. Bwana waketi asifiwe hapo sana. tu. Nĩ tũkũmanengera Pastor Ruth Lazima tuwapatie Pastor Ruth amerere harĩa kanitha ũrĩ, awaelezee mahali madhabahu iko, kĩgongona gĩa Theophilus, madhabahu ya Theophilus, mũrata wa Ngai, rafiki wa Mungu, mũrata wa Ngai. mrafiki wa Mungu. Ngai witũ arotũteithia, Mungu atusaidie, no kũrĩ na ũira lakini kuna ushuhuda bado ũgwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ, utakaopatianwa mikononi mwetu, na tondũ Ngai nĩ Ngai, kwa sababu Mungu ni Mungu, na tondũ Ngai nĩ Ngai, Mungu ni Mungu. nĩ twaiga rũthĩ ya thĩ, Tumeweka kila mfupa chini, twĩkĩrĩre wĩra ũngĩ moko-inĩ maitũ, tuongezee kazi mikononi mwetu, twĩkĩrĩre wĩra ũngĩ moko-inĩ maitũ. tuongezee kazi ingine mikononi mwetu. Itũũra Bwana, rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. mji huu upo mikononi Nĩ mwako. kũrĩ andũ mahatĩrĩirio mũno nĩ kansa, Kuna watu wamenyanyaswa na kansa, kũrĩ andũ mahatĩrĩirio mũno nĩ arthritis, kuna watu wamenyanyaswa na arthritis, no nĩ ngwenda wĩkĩre ũira, lakini Bwana, ningeomba upatiane ushuhuda. wĩkĩre ũira moko-inĩ maitũ. Weka ushuhuda mikononi mwetu. Acio arwaru Hawa wagonjwa Ngai ndamaneana moko-inĩ maku, ninawakabidhi mikononi mwako, ngĩtĩkia nĩ ũgwĩkĩra ũira, nikiamini utaweka ushuhuda, nĩ ũgwĩkĩra ũira, utaweka ushuhuda, nĩ ũgwĩkĩra ũira, utaweka nĩ ushuhuda, ũgwĩkĩra ũira utaweka ushuhuda moko-inĩ maitũ, mikononi mwetu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ, jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ, jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu. Kwĩ Ngai matu-inĩ Kuna Mungu mbinguni ũtacenjagia na ũtagarũrũka, asiyebadilika, Jehova Jire, Mungu aponyaye, kũrĩa gũtarĩ njĩra ambao hakuna njia, nĩ ũthondekaga njĩra, atengenezaye njia, kũrĩa kũmũ kule nĩ kumekauka, ũtũmaga kũihũge, yeye analeta ukavu. ũngĩenda kũmio na kũrĩa kũigũ Hata kwenye kuna wepesi, kwenye unataka Ukoragwo kuleta ulio ugumu, wewe ni Mungu. kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ ũtheri Kule ambako kunaonekana kuna giza, nĩ ũthondekaga, wewe nĩ unatengeneza, ũthondekaga. wewe Nĩ unatengeneza. kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko Kuna watu ambao hawana nĩ tumaini tondũ wa mĩrimũ, kwa sababu ya na magonjwa, tondũ nĩ ũrekereirie ihinda rĩrĩ, na kwa maana umeachilia nafasi tondũ nĩ hii, ũrekereirie ihinda rĩrĩ, kwa maana umeachilia nafasi arĩa hii, megwĩtĩkia, watakaoamini, arĩa megwĩtĩkia, watakaoamini, arĩa megwĩtĩkia, watakaoamini, Ngai mahonokie waokoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Ũrĩrai ndũgũ ũyũ rũhĩ. Tumpigie huyu ndugu makofi. Tulia maru haha, ndũkamakene acio maragũthekia kana Piga magoti, wewe usijali wanaocheka, wonekaga arĩ ũrimũ. inaonekana ujinga. Bwana asifiwe sana. Amen. No ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, Lakini sisi Mungu ametujalia na akatubariki, ekaga maũndũ mega, na anatenda na anatekeleza, na Ngai ũyũ nĩ Ngai. na yeye ni Mungu. Ngai witũ arotũũra Mungu aishi milele igũrũ rĩa mwanake ũyũ. juu ya maisha ya kijana huyu. Mũikarĩre wa bamĩrĩ yao Kuishi kwa familia yake wacenjeria haha, umebadilika hapa, igũrũ rĩa kũmũhonokia, kwa juu ya igũrũ kumwokoa, rĩa kũmuohora juu ya kumfungua bamĩrĩ yao, familia yao, kũrĩa aciarĩtwo wa mahali na arĩa amezaliwa, maciaranĩirwo nao. waliozaliwa na wao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga
Katika jina la Yesu Kristo. Naomba kukombolewa. Naomba uniokoe katika jina la Yesu Kristo. Nioshe na damu yako takatifu iliyotiririka msalabani. Iliyotiririka msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya dhambi yangu. Kutoka siku ya leo nimeamua kuwa mwokofu na kutumikia Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Semeni na nguvu, nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigieni Yesu makofi na msalimu. Olai Yesu rehero wega. Amen. Amen. No kuri na uirogi. Bado kuna ushuhuda mwingine. No Ngai ni akukinyaneria. Na Mungu atatimiza. Kumia ngoro gwaku. Hata ukikausha moyo. Tafurugo ule awomirie ngoro nyuagio mong'ari. Kama furugo aliyemwagika pale kwenye pombe tu. Kinyake inero na brother yake. Hata akaimbiwa wimbo na ndugu yake. Rwimbo no rugukuiguika. Hata wewe wimbo bado itakufikia. Rwate ni uhinguriirwo. Ya kwamba umefunguliwa. Rwate ni uhinguriirwo. Ya kwamba umefunguliwa. Na ihinda ni ikinyu. Na nyakati zimefika. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu. Pastor Ruth Woka. Pastor Ruth karibia hapa. Aya ni ageni yaku. Hawa ni wageni wako. Merire haria kanitha uri. Waeleze mahali kanisa ilipo. Tirire atwahoyagira andu makahonoka tukamera mathie kuria mundu eko. Sio kama nyakati zile tulikuwa tunaombea watu wakiokoka na waambia tafuta. Wacha tuwalishe sasa. Wacha walishwe sasa. Maheo kiugo kia Ngai. Wapatiwe neno. Aya ni arata Ngai. Hawa ni marafiki wa Mungu. Aya ni arata Ngai. Hawa ni marafiki wa Mungu. Na huyu mtu share ready. Na huyu mfanye share ready. Muda usi. Bwana asifiwe sana. Amen. Chairman wa youth. Huyu naye akuwe mradi wa vijana. Rasma utabiri. Rasma utabiri. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Yokugodo. Yokugodo. Tasema ameni. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Abomerere haria kanitha uri. Waambie mahali kanisa ili. Nigetha ndikie. Halafu tumalizie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimewakaribisha katika kanisa letu. Gamunyitoge ni kanitha ine wito. Kanisa la Theophilus Church likie. Kigogona gya Theophilus likie. Ukipitia hii njia. Wagera gasira gaka kebere ito. Utawacha katika mkono wako wa kulia. Njira ya mwena woreo. Uwache njia ya kwanza. Utige njira ya mbere. Njia ya pili. Ya kerere. Uingie nayo. Utonye nayo. Uende nayo kabisa. Uthio kihoyaga ogwe thiete. Itakutokezea tu kwa kanisa. Kumereria kanitha wa Theophilus. Utakuta kioski ya maji hapo. Ni ukora handu ha mai. Nayo kanisa iko tu hapo. Naguo kanitha we handu hau. Hivyo karibuni sana. Muri agwate ogeni. Ukiwa mmoja wa chairedi. Mwambie karibu chairedi. Karibu sana chairman. Chairman wa wazee. Karibu chairman wa. Chairman wa youth. Amen. Karibu sana secretary. Amen. Andu a Ngai mutikigeithie andu na mumere karibu katika jina. Salimia hawa watu na uwakaribishe. Na mumageithie wega. Mageithie wega na umanyite ogeni. Tugu gukugocaje Yesu Yesu ga turumeka Ngai Yesu takame yakuelera giameyana kugo sasa mwana nigitumi kiande mugoca Yesu nikodu tamutodo-ine wa meya itagia tine kweruta ni kanadu tone murata wari wakwa nitugu gukugocaje Yesu Yesu ga turumeka Ngai Yesu thakame yakuendera yameya takuga goca Mwathani tumie kiande mugoce Yesu nikodu tamutodo-ine wa meya itagiao tiene
kwirutani kana du tone murata. Thank you, thank you. Thank you muno. Bwana asifiwe sana. Yesu akumie muno. Ndenda gucokia kamero haria ngurutite. Ya nataka kukabidhi hari ndungata ya Ngai. Kipaza sauti kwa mtumishi wa Bwana. Bishop Lecho. Bishop Lecho. Na ni urutite wira mwega. Umefanya kazi mzuri. Na niona kuria ndiratigirwo ngithondeka maundu. Nami kule niliachwa nikitekeleza mambo. Ugukora maundu mothe ni nywe ni. Napata mambo yote ni nywe. Gutiri undu muhitani. Hakuna jambo limeenda kombo. Na Ngai akurathime. Mungu akubariki. Na wina hinya wa Ngai. Na uko na nguvu za Mungu. Na ni ukuhujia thino yothe. Na utahubiri injili hii. Na Ngai akuhe veva. Dunia mzima na Mungu akupatie kibali. Na wina kirathimo giakwa. Na uko na bariki ya Archbishop. Wina kirathimo giakwa. Uko na bariki, uko na baraka. Na wina irathimo inya ciakwa. Na uko na baraka zangu 4. Na ndigũcigwetera haha. Sitatajia hapa. Ngũgweta o 2. Nitataja 2. Gĩo nĩ njeri. Hiyo ni ya ukuhani. Na kia mutumia. Na ya umama. Icio ingĩ nĩngũkwĩra mamu atarĩ ho. Zingine nitakwambia wakati mama hayupo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria. Asante kwa kunipatia nafasi. God bless you. Asante. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Bwana inuliwe. Yesu abarare. Si tumesikia vizuri. Tutiaigua wega. Karanja kuja hapa na bandi yako ili tuweze kusifu Yesu. Grupu yako nigetha tugoshe Ngai. Na wale ambao wanatutizama kwenye My Connect Television. Aria mekuria My Connect Television. Wale ambao ni Theophilus Online members. Aria mekuria Theophilus Online members. Ambao tuko nao hapa mji wa Nanyuki. Aria othe twina guku Nanyuki. Karibuni sana na Mungu awainue na wabariki. Ya murathime na mutheremie. Ngai amweke wega. Na mweke wega. Twambararie moko maitũ tukiuga ciugo ici. Tuinue mikono yetu tunaposema haya maneno. Tukiambararia Ngai na tukigoca rĩtwa rĩa Ngai. Tukimtukuza Bwana na tukimuinua. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Kwa sababu ya uaminifu wake. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ninaficha watumishi wako. Our Archbishop John Githire. Mtumishi wako Archbishop John Githire. Ona Reverend Joe. Pamoja na mtumishi wako Joe. Nĩ ihinda rĩu makorwo mena rĩo. Kwa nafasi ambayo umewapatia. Makunĩka na ritu rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ninawafunika na wingu la Mungu wetu. Ndametirie rũirigo rwa moki wa Roho Mũtheru. Ninatangaza kuna wingu la moto wa Roho Mtakatifu. Nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Na nguvu na uwezo wako. Ndahitha nginya atumia ao na ciana ciao. Ninatangaza hata wake wao na watoto wao. Na thakame ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Arĩa maigua kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wote ambao wamelisikia neno Bwana. Na haha tuitire maguta. Na mahali hapa ambapo tulimwaga mafuta. Twakwamũrĩra handũ ha twakwĩra nĩ kĩgongona gĩaku. Tukapateua. Watũma tũke haha mahiga-inĩ matatũ. Katupa nafasi hii tuje mahali kulio na mawe 3. Nĩ twagũtĩĩa. Tunakuheshimu. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa matwamba. Hii ni madhabahu ya utakatifu ambao tumejenga. Na gĩtikamomorwo. Hakuna siku itabomolewa. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ wĩ. Pokea sifa Bwana kwa sababu ni Mungu. Ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ Ngai mũnene. Tunajua sisi ni wa Mungu mkuu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Katika jina la mwana wa Yesu Kristo. Ndakunĩka nginya arĩa othe twatinda na ũtungata. Natangaza hata yeyote amehudumu siku ya leo. Tungata ikuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũtungata ũyũ. Kuanzia asubuhi kazi hii ilipoanza. Nginya ndagĩka-inĩ ici. Hata nyakati hizi. Ona mũthenya wa rũciũ kũrĩa Theophilus Church. Hata nyakati za kesho mpale kanisani. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tunasema ni asante. Twahitha igongona rĩa mũthenya wa rũciũ. Tunaficha hata dhabihu la kesho. Harĩa Theophilus Church rikie. Pale Theophilus Church rikie. Ngai witũ igongona rĩu ũgathamaka. Hilo dhabihu wewe Bwana utakuwa na nafasi yako. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Twahoya na twacokia. Tumeomba na tumeamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tukimuinua na kumwabudu Yesu. Tukimwabararia na kumugosha. Siku ya kesho tumewaita pale kanisani. Nyinyi wote andũ a gũkũ Simba. Si nyinyi wote wa mahali hapa Simba. Nĩtwamwĩta. Tunawaalika. Tugakorwo na igongona rĩa kwamũra our pastor Ruth Nyambura Moi. Tutakuwa na nafasi ya kumteua na kumtia mafuta mtumishi wa Mungu. Agakorwo agĩitĩrĩrio maguta nĩ wa Archbishop John Githire. Atamwagiwa mafuta na Archbishop John Githire. Koguo nĩtwamwĩta harĩa kanitha-inĩ nĩ tunawakaribisha na tutakuwa pale na pia tutakuwa na mamkuri. Tutakula kabisa, karibuni sana. Kwa hivyo msikose kuja
Tutakuja kutoka saa 2 asubuhi. Tukaga goka kuma thaa 2. Tutakuwa live kwenye My Connect Television. Tugakorwo live TV ni ya My Connect Television. Na tugakorwo live ginya YouTube na Facebook. Na pia tutakuwa pale live ya Facebook na YouTube. Tupige makofi, tumpigie Yesu makofi. Tukiuga tuli ya Ngai munene. Tunaposema sisi ni wa Mungu mkuu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ora Yesu wega. Yesu re Ngai munene, Ngai munene, Ngai ora turaga tene. Yesu re Ngai munene, Ngai munene, Ngai ora turaga. Tugira kwa timu
nyabararĩtie kumariririo mwakithauge arudetirie nĩ mwathani turegekekĩgacanĩte baba nĩ tondũ nĩanyabararĩtie kumariririo mwakithauge arudetirie nĩ mwathani. Akira ida de da sanjagado
nikugureria njira yakwa ngithiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngĩtaya ndĩ thĩinĩ wa roho ngĩtakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria webicangwa na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tupande kidogo, tupande kidogo. Nĩguo Ngai witũ Hallelujah. Roho
Nĩ wega nĩ tondũ iherithia rĩaku nĩrĩo rĩtũmĩte ngoro ndũgamĩte haha. Nigetha ũndũ ũrĩa ũratũcukĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgatũherithĩrie guo. Twaya gũkorwo nĩ twarĩtie ndeto cia kĩgongona na tũkorota kĩgongona. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩgirĩrĩria ũru o wothe na kwĩrĩhĩria guothe. Aya nĩ andũ aku na nĩwe ũnengerete o, nĩ ciana, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, we ũiguaga ihoya rĩa Mũlawii ũkagarũra mĩkĩre ya maũndũ. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndahera mawaganu mothe ma kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Jehova, ndũkae kũmarũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. No maherithĩrie ciana, no maherithĩrie atumia, no maherithĩrie athuri nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo. No nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra ũcokie rũhiũ njora. Cokia rũhiũ njora. Igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire thĩinĩ wa mũgũnda wa Arauna na Mũjebusi, rĩrĩa warekereirie mũthiro moko-inĩ ma Isiraeli kũgerera moko-inĩ ma mũthamaki Daudi, aruta igongona rĩa kwĩnyihia na gũgwathĩkĩra, nĩ wathikĩrĩirie Ngai. No kĩra mũraika enough, nĩ kũiganu. Rũhiũ rũgĩcoka njora, arũme arĩa mathiraga magĩtiga gũthira, atumia arĩa macirĩirwo gũthira magĩtiga gũthira. Ruo rũrĩa rwerekeirio bũrũri ũkĩrũthengia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũtungata ũrĩa ũhete. Ndũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahera mehia ma tũnua twao, ndahera mehia ma meciria mao, ndahera mehia ma njuku ciao, ndahera mehia ma kuorota kwao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkae kũmaherithia kana ũmarũĩre ũmahũre nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Thakame ĩrakũra na ĩratheria tĩri ũyũ ũrarĩ mũrume na ũrarĩ mũthahu. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũthambĩtie. Jehova, ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩire. Hingũra andũ aya maitho mataũkwo nĩ amenao. Hingũra andũ aya maitho mataũkwo nĩ amangĩcirĩrĩra na nĩ amangĩarĩrĩra. Mataũrĩre arĩwe Mwathani, no ndũkamataũrĩre na ruo, ndũkamataũrĩre na mahũra. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndũkamataũrĩre na kũmatihia mũthĩnjĩri wa thamaki. We ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na gegũcina mĩciĩ ya andũ aya, nĩ gegũcina bũrũri, nĩ gegũcina nginya kĩgongona gĩaku. Ndahera mehia ma nĩmĩ citũ, ndahera mehia ma nĩmĩ citũ. Jehova, ndũkareke ruo rũrĩa rũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru rũkinyĩrĩre andũ aya. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte naguo.
ndukahurunje rũũru rũrĩa ũnjokanĩrĩirie na ũkandua mũrĩithi waruo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ. Wĩre Ngai akũririkane na akuohere mawĩhia na mawaganu maku. Ũhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku. Ũhere mehia ma moko maku kuorota. Ũhere mehia ma meciria maku gwĩciria na gũthugunda ũũru. Ngoro yaku gũtarania na gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Umbũre wĩre Ngai agũthambie na agũtherie. Na igongona nĩ rĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wahera nĩ ũkuoherwo. Woria mũrekera nĩ ũkũrekerwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wetĩkĩra kũhera nĩ ũkũiguĩrwo. Wetĩkĩra kwaria nĩ ũgũthikĩrĩrio. Waringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo. Niwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Niwe ũĩ ũndũ ũrĩa warĩtie. Niwe ũĩ ũndũ ũrĩa worotete. Nĩguo Jehova Ngai aracukĩra kĩgongona gĩake. Thank you, Lord.
Rugama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma mũtumia waku, ma mũthuri waku, ma mwana waku, niwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera naguo thĩinĩ waguo, thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo ũkĩte nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ, ĩra Ngai akũrekere na arekere mũtumia waku, arekere ciana ciaku na akũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahera mehia ma rũrĩmĩ, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ nĩ kwaria rwaragia, rũrĩmĩ nĩ kuga rugaga. Hera mehia ma rũrĩmĩ, ndũkaingĩre thĩna-inĩ mũru, ndũkaingĩre ruo-inĩ nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũthuri waku. Uhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku we kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Tiga kũndora hoya, uhere mehia na mawaganu ma rũrĩmĩ rwaku. Mĩario, ndeto nyingĩ, ĩra Ngai akũrekere. Ndũkagerera mwaki-inĩ ũtangĩhota kuma, ndũkagerera wonja-inĩ ũtangĩhota kuma nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ. Thank you, Lord. Hera mehia ma family yaku, hera mehia ma rũrĩmĩ rwaku, uhere mehia ma nĩmĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkia.
tuke abararia moko maku na iguru Leu mwathani wakwa njoera macio mothe miaka iyo ya uremi wakwa nithirite Leu ndakuoya undongorie na mothe Leu mwathani wakwa njoera macio mothe miaka iyo ya uremi wakwa nithirite Leu ndakuoya undongorie na mothe megau Leu mwathani wakwa njoera macio mothe miaka iyo ya uremi wakwa nithirite Leu ndakuoya undongorie na mothe mega umenyithie Leu mwathani wakwa njoera macio miaka iyo ya uremi wakwa nithirite Leu ndakuoya undongorie na mothe mega umenyithie mwathani na utheri waku mwega undongorie wina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nĩ Leu mwathani wakwa njoera macio miaka iyo mi wakwa Ngai nithirite Leu ndakuoya undongorie na mega umenyitha ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na rĩu mwathani wakwa njoera macio miaka iyo ya uremi wakwa Ngai nithirite Leu ndakuoya undongorie na mothe mega umenyithie Leu mwathani wakwa njoera macio miaka iyo ya uremi wakwa Ngai nithirite Leu ndakuoya undongorie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ
twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya na ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie ndahera mehia mathuri ndahera mehia matumia ndahera mehia manake na airĩtu ona ciana nyinyi mbararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ na ũrũgame ndahera mehia mathuri aya ndahera mehia matumia aya ndahera mehia manake na airĩtu ona ciana nyinyi Jehova muthamaki wa thamaki we wohanagĩra tuohere tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nyingĩ nĩmĩ ici citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia meciria nĩ mathugundĩte maũndũ matoimanĩte na kũrĩ we ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu na ikawĩka Ngai mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie ona ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ tumũra kanua gaku ge na wĩre Ngai atũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki ndũgetĩkĩre gũtũirigũrĩra mũrĩithi mwega reke tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũirigo rwaku tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũtũirigũrĩra nĩ tondũ wa mawaganu no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ eheria rũrĩmĩ rwa njuko thĩinĩ witũ eheria rũrĩmĩ rwa rũmena thĩinĩ witũ eheria mĩĩrĩ ya mawaganu thĩinĩ witũ tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega iguĩrĩra atumia aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra athuri aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra anake na airĩtu tha na ciana nyinyi ndũkae kũmaherithia we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao nĩ twahera mũrĩithi mwega twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera twanĩrĩra na mũgambo mũnene twakwĩra ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twakararia ndaimono nĩ twakararia Saitani na mĩbango yake yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkareke tũhobonerio nĩ maruo
ndukareke tuhovanĩrio nĩ mawonje. Nĩtwahera, nĩtwanyihia mũno. Ndũgatũhovanĩrie nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ, nĩ ũndũ wa meciria maitũ mathũku. Ngai nĩtwahera. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ ahera. Ĩra Ngai nĩ wahera. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia na mawaganu. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma rũrĩmĩ rwaku. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma meciria maku. Ĩra Ngai nĩ wahera na kũhe ihinda rĩngĩ, na ndagakwehererie rũirigo, ndakehererie kĩgongona rũirigo, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa njukũ, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa rũmena, nĩ tondũ wa meciria mathũku. Rũirigo rwaku Ngai reke rũrũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkae kweheria rũirigo rwa mwaki. Kĩgongona kĩngĩirigũrĩrwo nĩ gũthira tũngĩthira, na mĩtino ya barabara na ikuũ itarĩ na gĩtũmi, no tũkue tũthire nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa njukũ. Nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha. Nĩtwakaya tũgakire Mwathani, tũgereraga maithori tũgĩgwĩtaga Ngai witũ. Ndũkae gũtũkirĩra Mwathani, ndũkae gũtũkirĩra Ngai witũ. Nĩtwahera mĩeri ĩrĩa twarĩtie. Nĩtwahera. Thengio Ngai, we ũiguaga tha, we wohagĩra andũ aku. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩririkanaga andũ aku, tũririkane no tũhe ihinda rĩngĩ. Mũthamaki, rekereria ũnene waku ũkorwo igũrũ ritũ. Thank you Jesus. Thank you God. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ingĩtigara na kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩndakũhoya ũtũmage Kwende mũno na kũiguage. wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
Tũgĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe marakara maku Ngai ndũkareke matũkinyĩrĩre mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũhurunja mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũnina ndagũthaitha macokie hiũ njora Jehova nĩndanyiha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ thengio Ngai we waiguire Musa ugĩte nĩ ũkũnina Isiraeli ugĩte nĩ ũkũmerekeria mũthiro agĩkwĩra wa manina ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti ndũkae kũreka andũ aya maherithĩke ndũkae kũreka kĩgongona gĩkĩ kĩherithĩke ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ ũmwe ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa meciria ma mũndũ ũmwe nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu maya Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya andũ aya no mage gũtaũkwo no arĩa me roho-inĩ mũtheru wa Ngai no mataũkwo no twage kũnyita no arĩa twĩ roho-inĩ no tũnyite no twage kũigua no tũhe mũiguĩre wa kĩroho Ngai Jehova ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirugo rũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩkĩrĩire kĩgongona gĩkĩ ndũkae kũrũthengia ririkana nĩ mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo ririkana kũrĩa tũgereire nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndũkanareke ũhurunjwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkaũhurunja na rũrĩmĩ rwake mweheria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkanareke meciria ma andũ aya mahurunjwo ndũkanareke ngoro cia andũ aya ithingithio ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama matũ-inĩ mao maigue maũndũ mategũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo uga na hinya Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigũrĩrwo magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigĩrĩrwo ndahoya ũnjiguĩrĩre tha ndahoya ũnjiguĩrĩre ndahoya ũiguĩrĩre nyũmba yakwa tha ndahoya ũiguĩrĩre
niherete mawehia na mawaganu ma mutumia wakwa niherete miario ya mutumia wakwa na muthuri wakwa ndekera Ngai na unjiguirire tha njehereria muthiro uyu ni ngugutungata njehereria ruo ruru ni ngugutungata ni nie nyumagarite nganyitanira na andu aria aganu na ngagia na miario ya andu aria matetikitie ona atia ni nie thikiriirie kigongona gikiorotwo ni nie thikiriirie kigongona gikiaririrwo no ndahoya undekere Ngai ndahoya undekere muriithi mwega no therie rurimi ruru rukugocithie thiini wa ritwa ria Jesu ndambararia moko makwa na iguru ndoiga ni ndahera mehia makwa kiumbe mehia ma muthuri wakwa kiumbe mehia ma mutumia wakwa kiumbe njehereria muthiro uyu Ngai njehereria ruo ruru Ngai ni tondu ni ndataukwo muthenya wa umuthi ati ni nie Ngai kigongona kia ma ndumite roho mutheru wa Ngai acae no njiguirira tha njiguirira tha uga na hinya njiguirira tha he ihinda ringi ria gugutungata we Ngai wa iguru he ihinda ringi we muriithi mwega ni ndahera ni ndahera ni ndahera ndekera Mwathani ni tondu ni uri tha ni matua mega na marumu ndatua magugutungatira Ngai witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kuina ruilo thakame ya Imanueli mwene naoe mathira giko giothe mathira giko giothe biu naoe ya marikitio ruo kumada luana luiru lokiuma guraro cia Jesu nduire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwimbo rwakwa no rwa Jesu rwimbo rwakwa no rwa Jesu nduire ngumagia wendo ndigatiga ona ndakua muici wa baneirio na Jesu niakenirio ni thakame iyo ona ni ndathuka gutheria cio yahota gutheria guothe yahota gutheria guothe cua ona ni ndathuka
Madaru ona ruiru rukiuma kuraro cia Jesu ruiregu magia endo higati ona dakua ruibarwa kwana rwa Jesu ruibarwa kwana rwa Jesu ruiregu magia endo igatiga ona ndakua kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe ya marikĩtio ruo magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ ya marikĩtio ruo Jehova cokia riri waku wa kĩgongona mũraika wa gũthaithana ũrĩa ũthamĩte kĩgongona-inĩ mũcokie Ngai Jehova mĩkĩre itũ ya maũndũ mĩgarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku nĩ tũtaũkĩtwo nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie megiĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ herete mehia ma andũ arĩa ũrorota nĩ tondũ wa neme ciao nĩ ndahera Ngai nĩ ndahera mũrĩithi mwega igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ndahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti itherũ nĩ wĩra waku muorote nĩ ndungata ciaku ciorotetwo nĩ ndungata ciaku ciarĩrĩirwo no nĩ ndahera ndũkae kũũrio ndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũrawi ũrĩa ũhete na nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte naguo Mwathani ndiĩthinikania no gũcokanĩrĩria ngũcokanĩrĩria ndiĩharagania Jehova na ndiĩhurunja we wĩ Ngai ũtahurunjaga wĩ Ngai ũtaharaganagia wĩ Ngai ũcokanagĩrĩria wĩ Ngai ũtatungumanagia nĩkĩo ngwendete Mwathani he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro mahe ihinda rĩngĩ magũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu oha nĩmĩ cia njuko oha nĩmĩ cia rũmena oha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na kwĩohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa roho wothe wa divina nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũgonoragũri nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ndĩũkĩrĩire rĩu na ngaugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahurunja maroho maku makusimu maroho maku marungu rwa iria ndaimono iria itumanĩtwo na iria ciĩrehage na iria ciĩtagwo ndirĩ ngwatanĩro nacio niĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa caitani ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano ndaharagania operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ĩrathiĩ na mbere tũburi-inĩ ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria irĩ thĩinĩ wa makaunti-inĩ ndokĩrĩra maroho maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maroho marĩa mokaga mehithĩte wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ ndamoimbũthũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai torĩa ũtũũraga muoyo mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio mĩtino ĩrĩa ĩikĩtio kĩgongona-inĩ nĩtwamiugĩrĩria nĩtwamĩkararia nĩtwamiugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũtacenjagia nĩ thengio nĩ kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ thengio Ngai nĩ ihinda rĩrĩ watũhe gũkĩrĩra na kuorota wĩra wothe wa nduma wĩra wothe wa mũcukani nĩ thengio nĩ gũtheria nĩmĩ citũ nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge thamaki wake ũtũũre ũthamaki wa Ngai ũrombarara hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ndaigĩrĩria wonje wothe ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe ndahurunja mĩrimũ ya kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku Ngai ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme maroho makwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki gitĩra andũ aya gitĩra athuri aya gitĩra atumia aya gitĩra anake na airĩtu gitĩra ona ciana nyinyi we ũiguaga tha maiguĩrĩre tha wĩhotanaga mahotanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Thank you Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ twakũgoca mũno Mwathani nĩ thengio Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twoiga nĩ wega Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama Jesũ ro amũkĩra ngumonogoci ro gũcokerera we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai wakorwo wĩna nganja ndũkoige nĩ Ngai twoiga wĩ Ngai tũtirĩ na nganja twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ Ngai athuri-inĩ a kĩgongona gĩkĩ wĩ Ngai atumia-inĩ a kĩgongona gĩkĩ wĩ Ngai anake-inĩ na airĩtu-inĩ na ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ ndoiga wĩ Ngai na mĩbango yothe ĩrabangĩrwo andũ aku nĩtwamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩma wĩ Ngai thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wĩ Ngai
nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtuĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.